So, thank you very much. Thank you muno ni undu wa muthenya wa umuthi. Tugicokeria Ngai ngatho ni undu nginya wa kwamba gutuhe ugima wa mwiri na akahe kiheo kiu. Gia gukorwo ndi muoyo muthenya wa umuthi. Twina ukungwiri munene muno wa kiheo gia Karwimbo Mukurino okuria Nyeri mweri 1 mweri wa 9 mwaka uyu turi. Gugakorwo kuri Sunday tukambiriria thaa 4 cia rucine. Tukorwo na entertainment nene muno onginya thinacara cia hwaini uguo ngenda gugwita we uke muthenya ucio uke tukungwire uke tutinde tugicokeria Ngai ngatho uke tukorwo tugikenanira tuthunguthe muthenya ucio tukorwo twina mathekania twina comedy twina mithako ya ngerekano twina rwimbo na nigetha tukenerere Ngai ucio ukoretwo anginyitie hau ni tugakorwo na ini aingi muno aini ya gospel amwe ni makonfirmite acio angi marathio na mbere na guconfirm tondu twina ciumia ithatu na kindu uguo tugigakinya muthenya ucio wa igongona. So amwe ni makonfirmite aria angi marathio magiconfirmaga. Twina aini ya nyimbo cia muthungutho nao ni makonfirmite aria angi ni marathie o magiconfirmaga. No aini all the 99% ni aria makonfirmite ni magakorwo kuo. Akorwo ni aini a nyimbo cia kigoco tuli na Shiro wa GP tuli na Muigai wa Njoroge tuli na mundu gwitwo Beni Githae ni agakorwo kuo Sir James Regina aini aciothe ni tugakorwo na oku ni tugakorwo na aini a nyimbo cia muthungutho ni tugakorwo na Samido tugakorwo na Waithaka wa Jeni Jose Gatutura Tony Young Mike Ruwa ona mwe na ndiramarikana ni aingi muno poster ni ngukorwo ngimunengereria kahinda gatari coho tukirikia no gukorwo tukirelease poster aini ni aingi muno athekania othe mekuo amemerekia mekuo na ni gukungwira kiheo na gucokeria Ngai ngatho muthenya ucio wa mweri 1 mweri wa 9 mwaka uyu turi tugakorwo kuria Nyeri town Kamukunji stadium iri Nyeri town thiini nikuo tugakorwo. So asante sana, karibuni muke tukene muthenya ucio. Ukiuga ni gukungwira kiheo ri gitoi ni ukoragwo na kiheo kia comedy na oho ni ukoragwo thini wa umemerekia hino tondu ubakamure hindi kiheo kiri urakorwo gikungwira. Reke njuge gucoka Nyeri na guthie gukungwira kiheo ni ndi mundu wa ngofia nyingi nyambe nditamburukie wega ni njiarĩirwo itura ritagwo Kagonye ngathomera Kagonye nursery school ngathomera Kagonye primary school ngathomera Kagonye day secondary school ngacoka ngathie guthie na mbere na mathomo kundu gwitagwo Migori Teachers College in Nyanza uguo ndi mwarimu professionally ngacoka guthomithia o kuu Kagonye primary school ngathomithia kuu miaka 5 ngauma hau ngathie cukuru witagwo Gitathi-ini primary school ngathomithia kuu miaka ndiririkana kana 3 kana 4 ngacoka ngauma hau ngathie cukuru witagwo Tetu Boys na kuo riu kuu nikuo ndagitigire wira wa warimu ngiamba ngiingira biashara-ini kidogo ngicoka ngithie ngituika principal wa thukuru witagwo Kasarani Group of Schools. So ndina gitumi gia gucokia ngatho tondu hau niho ndambiriirie wira wa comedy ngiingira show itagwo Churchill show ngikorwo ndi muthekania kuu then ngicoka ngikingira Royal Media Services ngambiriria kuruta wira na Inoro hana ta mumemerekia na ukiruta wira na Inoro ni kuuga biu akiri na kindu uachivete. So andu a Nyeri inyuĩ mukiona mumemerekia ka muthekania andu a Nyeri marona mwarimu uachivete agagithie to another level. So riu ni ndirenda tukungwire maundu macio mothe tondu na riria ndari mwarimu wakirio successful muno ndathomithagia science na ni ndagithomithagio wega na ndari mwarimu wa sports na ndakoragwo ndi overall coach wa Central Province gutwara ciana nationals ni ndatwaraga arutwo nationals na ndiakĩagirio kuoya gikombe kia nationals thiini wa primary school levels. So twina maundu maingi muno ma gucokeria Ngai ngatho ngona ndacoka muthenya ono mwe na mucii ugithi kwira Ngai thengio. So turakungwira maundu macio mothe ti undu umwe specifically.
Uhoro wa kurera iheo ni undu ungenagia muno tondu ni driving force yakwa ikoragwo iri success. Kani success yakwa, kani success ya mundu ungi ni njiguaga ngikena muno. Uguo hindi iria hoka kiheo tukona ni kiauma haria kirari gigathie hau hangi, ni njiguaga ngenete muno muno muno. So ndire hindi ingiaga gukorwo ngirera kiheo, ona ni hindi gukorwo ngikiririria muno kiheo kiria giothe ndicemanagia nakio kiu no nginya ndere, na tondu ndingihota kurera ndi nyiki, ona gutiri kiheo ingikiraimu njuge ati ha ndari nyiki ngirera kiheo giki. Ni ku identify gikoyo tukanyitithania talent na skill. Mundu ngihota gwikira skill yake hari talent, mundu ucio tukona ni athie to another level. Uguo ni hindi ngukiririria makiria, ona muthenya ucio tungikona kiheo tukurera, kana mundu ungikorwo ina kiheo arenda tukarera muthenya ucio, no guka atwire nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe. Asante sana. Churchill show ni cokete na ni ngukorwo ngitake that opportunity ya gucoka Churchill show. Ucio kuu ni mucii na ndungihota mundu ndangihota kuma na kwao mucii ati atwike ni athie kundu kungi, ona ungithie urure mundu acokaga mucii, whether on screen or behind the scenes. Churchill huko ni nyumbani, bado niko Zon tunamkutania na Joy wa Macharia na maisha mengine mali wanaotania na watu hihi vibe yako na Joy wa Macharia kuleta hana ati vibe yako na Joy wa Macharia ni njega muno tondu Joy wa Macharia ni akoragwo ari na energy ari wira-ini na in herself, apart from gukorwo ati ni mumemerekia nake no mundu ukiri na kiheo giake thiini wa art. So ni turahota gucombine art itu, ni art yakwa ni ya comedy, nake art yake ni ya music, tugacombine art iyo tukarehe show njega muno thiini wa Inoro itagwo Shua. So wira ni mwega muno kuria kwa Inoro. Karibu kuri andu marakwirorera live, na no twende kumenya hihi mundu angienda gugusupport gukabania igongona riu angihota gugukinyira namba yakwa ni ngukorwo ngimiririci thiini wa social media ciothe, no namba yakwa ya thimu na yakwa ndiri manager. Surprisingly ni ndikoragwo na manager, I am my own manager. So wahura namba iyo ni ukunyita. Namba yakwa ni 0720 311 695 0720 311 695. Ungihura namba iyo ni ukunyita, na no nyende nginya kungikorwo kwina corporate entities magienda muthenya ucio gupatina nani, tondu ni event nene turabangio ya 1st of September ni kaguciriria andu makiria ma 3,000 target itu ni from 6 to 7,000. So mundu ungienda hihi gukorwo nwende guka tukorwo tuli in partnership already kuri mokite, na kungikorwo kuri angi marenda guka no moke tu partner na muthenya ucio tukorwo tukirutithania wira hamwe ni undu wa gukinyira mundu ungienda gukinyira clients ake no oke tu partner na turute wira hamwe muthenya ucio. 0720 311 695. Karibu ni tukuonaga event nyingi cia aini na mostly irakuire. First of all, diriti yaku na aini ni iriku na rĩngĩ nĩ ũhũragwo mbara nĩ gũthiĩ kuo rĩngĩ gũtabania magongona irabu-inĩ? Reke njuge guthie kirabu ri na gutabania igongona ti kuhoya muhianano. Na ni ndikoragwo na thina na aria mekagira event irabu-inĩ, kiria njikaga ni kuma support. Ni event yo nengikorwo ri ngurumo cia rũĩ kana ri kirima iguru, bata ni urabatara support yakwa, ni nguthie hau urabatara. Uhoro wa guthie kirabu-inĩ ndiri ndona hena problem nene ri ni after wathie kirabu-inĩ ri weka atia, after wathie ku bar ri weka atia, event yaku wa mitwara bar we ni urateithika, uri muini, uri mumemerekia, uri comedian, ni urateithika tondu ndikuona bata wa gutwara event horo-inĩ uthio ikare ku na nduguteithika kirio kwenda guteithika. Haria ungihota gutwara event yaku no teithike ri hau niho wagirire kumitwara. So ni aini aria muno tukoragwo turi athiri twi mwe nao mekagira event ciao irabu-inĩ na ngoragwo DMC wa irabu-inĩ, na to riria kuri na aini nginya hindi iria refi marenda gukena uguo. Why I do that? Kuri hindi mundu aikaraga thino atoi purpose yake, nduwe warehirwo thino wike atia.
ni Ngai nĩ andeithirie ngĩmenya purpose yakwa ngĩaria na gĩthũngũ. My purpose is to make people happy irrespective of where you are. I just make people happy. That is where I was born, that is where I'm here, and that is the life I live. Andũ maikare makenete, kamũrĩ kanitha-inĩ, kamũrĩ kĩrabu-inĩ, kamũrĩ kũ, people should be happy. Nĩkĩo thiaga kũrĩa andũ marĩ. Twanakuona mũno ũgĩcapotwo nĩ Nyox wa Kata na rĩu wakinya gwĩka Thanksgiving nĩ akoretwo arĩ one na nginya na njani ĩyo yaku ũngĩmwĩra atĩa? Nyox wa Kata apart from gũkorwo nĩ tũrutĩte wĩra nake nĩ my friend, a very good friend of mine, na Nyox akoragwo arĩ mentor. Na ũngĩcemania na Nyox in person, onawe no kũmwenda ũngĩmwenda tondũ nĩ arĩ ideas, nĩ mũ creative na nĩ mathari, nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno. So mũmũ expect gũkorwo mũkĩmuona onake arĩ event-inĩ ĩyo, tondũ ona ũtuĩka thikũ ici ndarakĩrehe mũgithi, tũtirarehe mũgithi nake, bado tũraruta wĩra onake kũrĩa kwa Inooro. So she is one of mentors na arĩa rĩu makĩũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ mũno wa events na umemerekia. Karugo tunaona show nyingĩ cia gĩkũyũ cia comedy cigĩũkaga cigĩthiraga. Hihi we wĩ ta mũthekania rĩ, hihi gĩtũmi gĩa show ici ikĩrũgamaga gwa kahinda karaihu nĩ kĩĩ? Mbere show ya stand up comedy ũgũkorwo ũkĩmĩ sustain nĩ bataraga resources nyingĩ mũno. Mũndũ ũmwe arĩ wiki no rĩmwe nĩ kũmĩrũgamia. Nĩ yendaga andũ like minded mũkorwo mũrĩ hamwe, tondũ show nĩgetha ĩrani wega nĩ yendaga about crew ĩrĩ iki, nĩ yendaga crew ya andũ makĩrĩte andũ 30 like 30 people, crew theri hatarĩ mũndũ wonete on screen. Ũngĩambĩrĩria kuma na creative directors, andũ metagwo camera people, andũ metagwo ushering, andũ arĩa rĩu magũkorwo makĩbanga na floor managers, kĩndũ gĩgwĩtwo editing. Most of the media stations iria cingĩhota gũkorwo ikĩonania stand up comedy rĩ, no maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyia kũhota kũgũra kĩbindi kĩu, tondũ nĩ kĩrĩ hinya mũno gũ-produce. Stand up comedy is the hardest to produce. Ũguo kĩngĩkorwo gĩtarĩ na andũ like minded, mũke hamwe, mũtakwamba gũtara mbeca, mũkorwo mũgĩshuti kĩbindi kĩu. What do I mean by like minded people? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, hakorwo na harĩ na mũndũ ũgũka akorwo na kamera ciake na ndararĩhwo. Hakorwo harĩ mũndũ ũgũka nĩ director, creative director, na ndakwamba gwĩtia mbeca nyingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi gĩkahota kwĩ-establish kĩo kĩene kĩambĩrĩrie gwĩtwara, hĩndĩ ona ũrĩo kĩngĩhota kũrũgama. Otherwise mũndũ angiuga arenda kwambĩrĩria stand up comedy nĩgetha ĩthiage on air, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩ na tũmirioni kadhaa. You need several millions. Uguo support hiyo nĩyo ĩrabatarania mũno nĩgetha twambĩrĩrie. However, all hope is not lost. Niĩ ndĩ na mũthenya ũmwe no tũgakorwo na kĩbindi kĩega mũno gĩgakorwo gĩgĩthiĩ media station-inĩ, na ta rĩu tondũ nĩ gũkĩte media station nyingĩ mũno nginya cia online. O mũndũ harĩa arĩ nĩ media station yake. Ndĩ na marĩu no tũhote gũ-sustain kĩbindi gĩa stand up. So kwĩna hope nene mũno. Maita maingĩ Karĩmbũ nĩ tuonaga andũ arĩa mareka magongona makoragwo makĩ-introduce event ciao maybe like 3 months kũrĩ igongona rĩao, na we tuona wa introduce igongona rĩaku in less than a month, angĩkorwo igongona rĩaku nĩ rĩa 1st of September. No twende hihi gũtarĩria nĩkĩ gĩatũmire ndũkana introduce igongona rĩaku ta mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe mũhetũku, na ũndũ ũcio ũngĩ hihi nĩ watwĩra nĩ gũgakorwo na atangathi, nĩ gũgakorwo na aini. Hihi no ũkorwo gĩtũtarĩria kana nĩ gũgakorwo na maybe chief guest kana mũndũ ũgakorwo ũkĩhumba igongona rĩu? Igongona rĩu chief guest rĩ, ũrĩa ũconfirmĩte na akauga nĩ agoka rĩ, nĩ shabiki wakwa, fan wakwa, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria, mũndũ ũcio ũnishabikiagĩra, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩramemerekia, na hihi mũrutwo ũcio ndathomithagia na aciari acio ndathomithagĩria ciana, acio nĩo tũgakorwo tũhete red carpet. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi ngiumia igongona rĩakwa 3 weeks before, nĩ gũtuĩka atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ simple. Onakorwo ndatigire warimũ rĩ, ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ o ya mwarimũ. Ũrĩa wonaga mwarimũ na tũmaũndũ twake tũtikoragwo atĩ tũkĩrĩ exaggerated, ti maũndũ atĩ magĩkoragwo makĩbangĩtwo atĩ magakĩendia guoya. Niĩ ngoro yakwa no ĩyo ya mwarimũ.
so riu nie no simplicity ucio wakwa wa mwarimu nikio ndakiuga igongona riakwa andu makurimenya riu ningi arutwo aingi mari mucii aria hihi aria ndirakirigiriirie guthomithia aciari aria ndirarigiriirie guthomithiria ciana ciao na nio muno ndirenda makatendi igongona riri ona atongoria nao no ndimetete atongoria a bururi mugima atongoria kuma Nyeri county kuona mauga ni magoka ona umenye ni fans akwa uguo chief guest ni ithuĩ tũrĩ ithuothe mafans na mashabiki. Karugo thabarĩ yaku ikoretwo ĩ nene na nĩrĩ weka Thanksgiving, has it been a journey ĩna mĩigua kana ũkoretwo ũgĩthiĩ very smooth ũndũ ũngĩkiuga atĩ uma haha wakinya haha, how has it been? Thabarĩ yakwa ni thabarĩ itahotaga gũtarĩria ĩrĩ very straight tondũ ĩthiaga yakinya handũ ĩgathiĩ direction ingĩ ona niĩ itagwĩciragia. Ngĩthiĩ kũrĩa Migori Teachers ndieciragia nĩ ngatiga warimũ, nginya ngĩthiĩ gwĩka higher education tondũ nĩ ndekire a school based ĩrĩa ciana ihingaga mũndũ agathiĩ na mbere na gĩthomo. Ndiecirĩtie atĩ harĩ handũ ngaiga maratathi ma education thĩ ningĩ nyambĩrĩrie maũndũ megiĩ journalism na comedy. So thabarĩ yakwa ĩkoragwo ĩbangĩtwo anga nĩ Ngai, no njugire nĩ Ngai ũbangĩte thabarĩ ĩno tondũ ondathiĩ ndakinya handũ ithiaga ĩgathiĩ direction ingĩ but to a better direction, always to a better direction. Ũguo thabarĩ yakwa niĩ ndingiuga atĩ handũ ingiuga atĩ nĩ ndĩtwo nĩ thĩna hĩndĩ ya ngĩetha kĩheo gĩa comedy tondũ niĩ ndagwĩrĩirio moko-inĩ mega. Ngĩrĩkia teaching ũguo ndokire ngwĩrĩire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Churchill, so Churchill Wanjoya ngĩthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ gĩa comedy. So ndingiuga atĩ kũndũ ndakorire stumbling block ũrĩa mũndũ augaga atĩ niĩ anga ndakomaga thĩ anga ngĩhostwo anga anga ngĩkorwo ngĩrĩo nĩ thĩna mũno ngĩgeria gũkinyĩra kĩheo gĩkĩ. Niĩ tiga ndũgamire haha hena niĩ atĩ nĩgetha ngĩoneke ta mũndũ struggle-ĩte mũno. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndastruggle-ire nĩ ngĩthoma, ndarĩkia struggle ciakwa hĩndĩ ĩyo ya gũthoma rĩ, ũhoro wa gũka na gũkinya hau ndingiuga atĩ nĩ ngĩcemanĩtie na mĩigua ta ĩrĩa andũ magĩcemanagia nayo. However ndikĩagĩte tũ challenges kamwe kana twĩrĩ o tũrĩa tu twa kawaida which I don't think it is ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene. So niĩ thabarĩ yakwa rĩ ndĩkoretwo atĩ ĩrĩ na stumbling block nyingĩ tondũ wakĩigua ndauma haha gũka nyingĩrĩte haha straight. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Karugo, from after hiyo fast, tuna expect key? After fast nĩ tũra expect maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa comedy. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hakwa niĩ personally nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa gũgakorwo na bank of actors, kabengi ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Grupu-inĩ iria mũno tũkoragwo cia comedians cia actors nĩwonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ageretie gwetha character fulani akamĩaga. Ũkaigua mũndũ arauga no nyende kana kangĩka advert rĩngĩ ya iria fulani kana gakorwo kahana ũgakorwo kahana ũgakora ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana ta kau. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arauga hau grupu-inĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩshuti rĩngĩ series na nĩ ndĩrenda mũndũ wa age ĩno nginya age ĩno akorwo arĩ mwerũ kana mũirũ akorwo arĩ mũkuhĩ, ũkona tũtirĩ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ o hau auga nĩ ndĩrenda actor ũmwe ũngĩkorwo akĩact ta mũthigari akorwo na mwĩrĩ ta wa mũthigari akorwo arĩ na accent ya mũthigari, ũgakora tũtirĩ. So niĩ after fast nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩbanga a bank of actors atĩ wona twabatara tũgakorwo twĩna handũ tũngĩruta. Number 2, a bank of MCs. Ma MC nĩ kũhũranĩra tũhũranagĩra thimũ inbox. We ng'ania wĩ wĩra mũthenya mũna, hena wĩra ũrĩho ũyũ wa rũracio ũyũ, hena kũndũ kũratinio kĩande ta njĩra mũndũ ũngĩndinĩrĩria kĩande wega. If we would have a bank tondũ event itithiraga na event nĩ irĩ mbeca itithiraga. So kono no tũkorwo na a bank of MCs, a bank of actors, a bank of to get dancers. Tũmona twabatara akorwo nĩ kũndũ kũrathio igongona rĩa ũndũire nĩ tũĩ harĩa tũngĩruta dancers na no tũtũme client
thiĩ page fulani kana thiĩ handũ fulani urore dancers arĩa magũgũkenia. That is my idea. Nayo nĩyo ingĩenda tũkorwo nayo atĩ tũgũkorwo twĩna network ĩyo, ati network ya kũmenya ũyũ no tũmuone hana, ũyũ no tũmuone hana. Kana rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ethire mũndũ wa live streaming, ndũramenya no wĩ wĩra, ndũramenya no ũtarĩ wĩra. If we can have that at a click of a button, ũguo atĩ no wĩre client thiĩ website fulani ũthiĩ ũrore ũrĩa ũkwenda na contact ciake irĩ hau. It can be a very good idea. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũgĩciarwo mũthenya ũcio na ĩkorwo ĩkĩrerwo. Thank you very much. Tukirekeria tondũ nĩ tũgweta gĩkĩnarĩkĩrio parting shot. Yes. Ũrĩa ingiuga no njugire in this era ya comedy ĩrĩa tũreka, ya nyĩmbo iria tũraina, ya acting ĩrĩa tũra act, nĩ kũrĩ na mĩaramano. Kwĩna mĩaramano, ti rĩrĩa mũndũ atindaga akuĩte rwĩmbo rwake ũguo akĩũrũra agĩetha media station ya kũmũthakĩra. Artists ithuothe tũkĩre tũhũthĩre platform ici rĩu irĩ kuo. Akorwo nĩ ta content creators nao mokire makiriate content yao makĩmenyaga atĩ to nginya ũtegemee atĩ managing director wa kambuni fulani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩkorwo gĩgĩthiĩ hau hangĩ. Nĩ tũkire tũtindĩke iheo citũ na mbere, ithuothe mũndũ wothe ũrĩ art industry nĩ njarie na nĩ broad, na kwĩna mĩaramano nĩ mĩingĩ, tũmĩhũthĩre na tũmĩhũthĩre positively nĩgetha tũikie kĩndũ mũhuko, tũrere ciana tũthiĩ mbere. Asante sana. Mũthenya ũcio wa mweri 1 tũgagĩcemania kũrĩa Nyeri. Maybe a parting short question. We have seen that Churchill may come back. Should we expect you pia wewe comeback yako kwa Churchill show again as you did before? Kĩũria kĩu nĩ kĩega na no ngũcokia rĩngĩ. Churchill nĩ mũciĩ. Mũndũ wambĩrĩirie Churchill ndahotaga kuma Churchill irrespective kana gũkorwo ũrĩ behind the scenes kana gũkorwo ũrĩ harĩa on screen. Churchill nĩ mũciĩ na kũu tũtingiuma, na Churchill tarĩtwa na ta brand ũcio nĩ baba wa comedy, so kũu tũtingiuma. So I might go back there on screen kana behind the scenes, but tũrĩ hau ithuothe to support. However, niĩ kĩũmbe ta karwĩmbo rĩ to nginya ngorwo ngĩoneka screen-inĩ, hangĩkorwo harĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩteithĩka akinya hau nginyĩte rĩ, I wouldn't like to take at a competition hiyo nene, hakorwo hena mũkũrinũ ũngĩ ũrĩ na comedy na ningĩ tuĩke atĩ no gũkĩmũkunĩka. So we would like andũ aingĩ mũno moke kũu maraici makinye rĩu ta hau tũrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa mũndũ ũngĩ agĩteithĩka. However, bado niko Churchill. Thank you very much. Tuonane Juan. Asanteni sana.